I, Martha Wangari Karua, Martha Wangari Karua, this nomination as Deputy Presidential Candidate. Aciarirwo tariki 22 mweri wa kenda mwaka wa 1957 itũra-inĩ rĩa Kimunye kaunti-ini ya Kirinyaga. Athomeire thukuru wa muthingi wa Mugumo na thutha ũcio agĩthiĩ thukuru wa secondary wa airĩtu wa Kabare, agĩthiĩ St Michael, agĩthiĩ thukuru wa airĩtu wa Kiburia, agĩthiĩ thukuru wa airĩtu wa Giriabu na thutha ũcio Karoti, na agĩcoka gũtirihĩra gĩthomo kĩa A-level thukuru-inĩ wa Nairobi Girls. Mwaka wa 1977 nĩguo Karua aingĩrire thukuru wa University ya Nairobi na gũthomera mathomo megiĩ watho, na gatagatĩ ka mwaka wa 1981 na 1987 akĩandĩkwo wĩra ta mũcirithania, no agĩcoka gũtiga wĩra na akĩhingũra kambuni yake ya ũwakiri. Mwaka wa 1990 nĩguo Karua aingĩrire ũteti-inĩ wa ciama nyingĩ, na mwaka wa 1992 agĩcagũrwo ta mumbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gichugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga na tigiti wa kiama kĩa DP, na haha norĩo njata yake yambiriirie gucangarara. Mwaka wa 2008 nĩayũkirie ũtongoria kĩama-inĩ kĩa NARC Kenya, na mwaka wa 2013 agĩcenjia ngia na kũrika irebe-inĩ kũrĩa ahũranĩire gĩturwa kĩa president, ona gũtuĩka anyitĩrĩire namba 6 thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũcio. Mwaka wa 2017 no acokire kĩharo na rita rĩrĩ akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ona gũtuĩka nĩahotirwo nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Anne Mũmbi wa igũrũ. Jubilee was not a straightforward partner. They bit us, they stabbed us at the back. How did they do that? Through rigging our candidates out. Okay. Throughout the areas where we had whatever. So we gave them support genuinely. They didn't play fair with us. Karua anatungata ta minister wa watho na maũndũ ma gĩgatiba na ningĩ minister wa maĩ thirikari-inĩ ya wathani wa mũtigairĩ Mwai Kibaki. Karua oĩkaine ta mũtumia ũrĩ ũcamba mũnene, akĩheo rĩtwa Iron Lady na anehotanĩra ngerenwa itiganĩte kumana na wĩrutĩri wake harĩ kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ. Mwaka ũyũ nĩguo Martha aratonyire ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, na nĩ thutha wa gũkorwo ngwatanĩro-inĩ ya OKA kwa ihinda. Mimi kwenda Azimio si kubahatisha. Nilienda sababu naelewa kiongozi wa Azimio, naelewa ni mtendakazi, naelewa roho yake inalilia Mkenya na haki za Mkenya. Na kũngĩkinya ngwatanĩro ya Azimio nĩkayũkia wathani mweri wa kanana, Martha Wangari Karua agakorwo arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka mũnini wa president bũrũri-inĩ wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.